Kauntĩ ya Kiambu nĩ ĩhoete kuongererwo namba ya njanjo iria magayagĩrwo na oho kũheo thitoo hehu nene ya gũciga na kwahoteka ĩrehwo hakuhĩ makĩria kuona nĩyo ya kerĩ harĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 Nairobi ĩgĩtongoria. Ũhoro ũcio Kiambu nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na ritho rĩa tha. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo nĩ ĩkuhĩrĩirie Nairobi. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ kaũntĩ ĩmwe ĩrĩa ĩna andũ arĩa aingĩ mũno, actually nĩ ya kerĩ kuma kwĩ Nairobi. Koguo ũgaywo kũgaywo kwa njanjo nĩ kwagĩrĩirwo kũmũrĩkwo na njĩra njega, na nĩ ndakena tondũ ngavana nĩ aiga nĩ akũrũmĩrĩra ũhoro ũcio, either tũkorwo na cold room gũkũ gwitũ kana kũrĩa Nairobi tũkorwo na handũ tũngĩiga fridge na tũkorwo nĩguo twĩna cabi, koguo ndawa citũ itirĩthiaga kaũntĩ ĩngĩ. Njanjo ya AstraZeneca ĩrĩa ĩraheagwo aikari nĩ ĩthirĩte kwa ihinda rĩrĩ na rĩu mũingĩ ũratanya kũreherwo njanjo ya Moderna ĩrĩa kũringana na ngavana Nyoro mũingĩ ũrabatara kwamba gũthomithio ũrĩa ĩraruta wĩra mbere ya kũmĩamũkĩra. Unfortunately, vaccines iria twarĩ nacio nĩ ciathirire last Friday. Tũrerwo nĩ hĩndĩ allocation ĩrekwo na tũrerwo allocation ĩrĩa ĩgũka nĩ ya vaccination, vaccine ĩrĩa ĩtagwo Moderna. Moderna andũ nĩ mekwenda kwamba gũthomithio tondũ ndĩhana ici ingĩ. Koguo hihi gwĩ thikũ cigana ũna megũthomithio, no tũgacoka tũkerwo atĩ AstraZeneca nĩ ĩgũka, nĩ ĩgũkorwo ĩkuo kĩndũ ta ciumia 2 na ĩkorwo ĩ nyingĩ, ũguo nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ tondũ tũtikwenda andũ macoke kuma kwao magoka mathibitarĩ-inĩ. Nĩ tugĩte atĩ nĩ tũgũthiĩ mass vaccination makanitha-inĩ na thoko na kũrĩa kũngĩ o toguo tũrambĩrĩirie Thĩka. Kũrũmĩrĩra namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũreyumĩria makĩenda kũheo njanjo matũra-inĩ, MCA marenda ũheani ũyũ wa njanjo gũtwarwo matũra-inĩ hakuhĩ na mũingĩ. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Gideon Gachara akĩhoya mũingĩ kwamba kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma kwĩmenyerera mũrimũ ũyũ ona magĩbangagĩrwo ũrĩa mekũheo njanjo. O gũkorwo tũraheanĩra vaccine kana gũcanja andũ kũrĩa thibitarĩ-inĩ, twĩtĩkĩre gũthiĩ matũra-inĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aitũ na matige gũthiĩ thabarĩ ndaihu. Na twĩna mĩtaratara, ta niĩ mwenyewe ndĩna mũtaratara, wiki ĩno ĩtanathira, possibly Thursday kana Friday, nĩ tũgũkorwo tũgĩhe tũgĩtheca andũ a ndĩia vaccine. Marũrũ na marurumĩ ma mũrimũ ũyũ nĩ marakũbia matũra-inĩ, mũingĩ rĩu ũkĩhũma nĩ gũtungata na gũcakaya nĩ namba ya arĩa marakua o mũthenya matũra-inĩ ngũrani, ikuũ ici igĩkuruhanio na ndariri cia mũrimũ wa COVID-19. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩ particularly rĩrĩa demand ĩ high, KEMSA yahota kũremwo nĩ gũsupply ona mangĩkorwo nĩo the best suppliers, na ũguo nĩkĩo kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna competition, nĩgetha ongorwo KEMSA ndĩkũhota gũsupply, andũ angĩ magoka maga compete. But I keep on saying, buyer of last resort, seller of last resort agĩrĩirwo gũkorwo ĩ thirikari. Koguo KEMSA ĩna role no ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩna role ya monopoly. Nĩguo gũkuhĩrĩria motungata na kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, thibitarĩ nyinyi cia Rironi, Rwambũri na Bibilioni nĩ cihingũrĩtwo iria ciakĩtwo na kĩgĩna kuma kũrĩ ikundi citarĩ cia thirikari na kũneanwo gũtungatwo nĩ thirikari ya kauntĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.